Utuku wa gukio muthi barabara-inĩ nene ya Nairobi guthie Mombatha itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kiamwambi niguo ũtuĩkire mũthia wa thabarĩ ya gũkũ thĩ ya andũ kenda arĩa mahobanĩirio nĩ mũtino mũru wa ngari na ũrĩa ũtigire angĩ matanyihĩire 10 na nguraro njũru. Andũ aya arĩa maraumĩte mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi mekumaga ũthoni ũrĩa maratwarĩte mũrata wao mwena wa Oloitoktok rĩrĩa ngari yao ĩgũthire rori ĩkũrũgamĩte na 6 ao makua hau na angĩ 3 makwĩra thibitarĩ-inĩ ya Machakos makiamũkĩra ũrigiti. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Machakos Ann Mutiso augĩte nĩ mamũkĩrire andũ 14 arĩa mararĩ mũtino-inĩ ũyũ, 3 ao makĩrĩkana mararĩ na nguraro njũru kũrĩa ũmwe wao arehĩirwo na arakua. Mũndũ ũngĩ ũmwe aratũmirwo thibitarĩ nene ya Kenyatta nĩguo kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Andũ aya arĩa mararĩ mũtino-inĩ ũyũ nĩ aikari a buroti imwe mwena wa Githurai 44 rĩrĩa marathiĩte igongona-inĩ rĩa ngurario ya mũrori wa buroti ĩyo Isaac Karanja na mũtumia wake Caroline Karanja. Daniel Mwangi na Roserine Mũrĩithi nĩ amwe a arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũyũ makiuga kũhonoka kwao nĩ kĩama kĩa Ngai. Dereva alikuwa na overtake gari, ikienda ku overtake ndo tukajipata tumeingia ndani ya trailer. Nakumbuka tu nikitokea kwa dirisha na nilijaribu hata nikawa nimepoteza fahamu sababu hata nilianza kusaidia kutoa wale ambao walikuwa ndani. Buroti-inĩ ĩno mwena wa Githurai 44 no kĩeha gĩkirĩte kuo, aikari marĩ na kĩgagayo gĩa kũrwo nĩ arata na aruna ao a hakuhĩ. Ken ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ nĩ aratarĩria ũrĩa arorirwo nĩ cousin yake na tatawe mũtino-inĩ ũyũ. Tutikumea kuga nĩ atĩa no kuma na mwas erĩ maretwo ndũmũ Daniel Mwangi so nikiuma gũkũ wa mwas witũ Aliosa ndakinya ndakora ndoria rĩtwa Daniel Mwangi ndathi ndakora Daniel Mwangi ũrĩa ndĩrorio tiwe Daniel Mwangi ũcio no ũcokire gũtwĩra Daniel Mwangi ũcio ngĩndana survive. Kũringana na Ened Muthoni nĩ kĩeha kĩnene kũrwo nĩ arata ao arĩa makoretwo makĩnyitanĩra hĩndĩ ya gĩkeno ona hĩndĩ ya mathĩna. Tukaamka asubuhi tukapiga simu tukasikia simu hawasiki, masaa ya 6:30 ndio tumepigiwa simu na Ben akatuambia walipata accident na wako Machakos. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ nyũmba na arata arĩa marahurũkire na kwendithĩria arĩa marĩ thibitarĩ kũhona kwa naihenya amu mũtino ũyũ ũrahanĩkire kaunti-inĩ yake na kũrĩa matereba morĩtio magĩe na ũbacĩrĩri hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbura nene. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩrokeire aikari a buroti ĩno kũrĩa kenda ao makorirwo magĩthinĩkana mũtino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Machakos. Ciũria nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũrio no ikaga mũcokia. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.